So kuwaje na kuthondeka na garlic na ginger. Tusoke tuwekere cumbi na nyamu ĩ haha ĩtagwa white pepper. Tusoke tuwekere dark soy sauce. Tuwekere rũũĩ wa maguta manini. Twanjie gũcinga ngũkũ itũ ya boneless ĩrĩa ĩtarĩ na mahĩndĩ. Twaima hau nĩ tũkũigĩra na nyamũ ĩtagwa sizzler. Nĩkenda ngũkũ ĩno yahĩa tũhote kũmĩkĩra gĩtũngũrũ oo na ndania. Ĩcoke yahĩa rĩ tũmĩrute tũmĩigĩrĩre sizzler-inĩ tũmĩenderie mũgeni witũ.